Gavana wa Kirinyaga Waiguru ni agathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ithundũrĩtwo nĩ thirikari nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga ciumanĩte na ngwatanĩro njega gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Waiguru augĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kũrakwo ceceni ya iganda ĩrĩa ĩrĩthondekaga indo cia kwendia nja wa bũrũri, kũrĩa thirikari nene ĩheanĩte ciringi birioni 1, nayo thirikari ya kaunti ĩrute ciringi milioni 250. That the county of Kirinyaga, in collaboration with the national government, is establishing an export processing zone and the special economic zone SEZ in our Sagana industrial city. Kũringana na gavana Waiguru, tabarĩra ici nĩ igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga na makĩria arĩmi arĩa megũkorwo na kũndũ gwa gũtwara magetha mao na makĩonera mbeca. Ladies and gentlemen, the agricultural value chain cannot be complete without value addition for improved market access and income, and also to reduce losses associated with post-harvest management. Harĩ tabarĩra ya thirikari nene ya waki wa thoko cia kĩrĩu, Waiguru nĩ arugũrĩtie waki wa thoko ya mũkara na ya kĩbĩbĩ, nayo thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie gwaka thoko 20. By funding farmers groups to improve their production capacity and through improving the capacity of the agricultural cooperative societies to finance the farmers to undertake commercial agriculture at affordable rates and also to offtake and market the farmers' produce to major markets. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte kĩgĩna gĩa bũrũri kĩagĩrĩire kuongerereka kũrĩ thirikari cia kaunti icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. O atongoria makĩũria gavana Waiguru gũthiĩ na mbere kũnyitĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Na Kirinyaga twarora ũguo tũrarora tũkona kandi itũ nĩ ĩreka atĩa ĩrarĩa tiguo kandi ĩrĩa ĩrarĩa Mount Kenya nĩ ĩrĩkũ nĩ ya Kirinyaga kana tiguo koguo ĩno nĩ ĩreka atĩa ĩrarĩa aba nĩmo bareka atĩa bararĩa koguo mũthikaga atĩa mũthikabiengezwa kidogo kidogo. Na sisi kuko kwa viti ya viongozi, president atuhete positions which affect the economy of Mount Kenya. Tukaheo gĩtĩ kĩa Ngirigaca gĩtongoragio nĩ mũndũ etagwo Linturi. Tunapewa maji, kuna Alice Wahome. Tumepewa treasury ni mtu wa huku kwetu. Wathiĩ kũrĩa bunge aramaraga ya mbia aramatongoretie majority leader wa Mount Kenya. Ngori atĩrĩrĩ, wenye wanalia wanataka president afanye nini? Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.